Hindi ya icera riake mwena wa Ormoran muthiaini wa kiumia kihituku, Minista wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i athanire thukuru iria ciahingitwo kurumira tharikira cia wikinaĩ kwihiriria cicokererie mihango yao ya oro muthenya mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Thukuru nini no cio cirĩkĩtie kũhingũrwo rĩngĩ na namba nini ya arutwo ĩkeyumĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Tumaini Academy, arutwo mathamĩirio kanitha-inĩ wa Gatoliki wa St. Mark, kũrĩa arutwo matukanĩtio marathi-inĩ nyũmba nini iria cirĩ kuo. Si kitu rahisi, lakini kwa sababu hatuna lingine because of the idadi ya madarasa ambayo tuko nayo, hatuwezi pata madarasa 8 plus ya ECD, so imebidi tu squeeze. Mwalimu anapea wengine kazi, anafunza hao wengine, akiwaachia kazi anakuja kufunza hao wengine. Itena inini kuma haha ni thukuru wa muthingi wa Ormoran kuria arutwo anini mekinyĩtie. Thukuru uyu uri na makiria ma arutwo 500 no arutwo 20 mekinyĩtie. Si hali ya kawaida, tunakuwa wengi. Wangapi? Wangapi? Kitu kama 100, lakini tumegawanyishwa kama darasa hii na ile nyingine. Aciari aria twaranirie nao maruga no maretigira gutharikirwo ona thengia ugitiri kugacirithio. Komishina wa gĩtarũ kĩa Rift Valley George Natembeya ni ekinyĩtie itũra-inĩ rĩrĩ kuria eranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kugacirithia ugitiri. Walifu wako kule Laikipia Nature Conservancy na kazi inaendelea huko. Bado inaendelea, hatujamaliza kazi. Lakini ningependa kuhakikisha kwa mahali ya makazi, mahali watu wanaishi kwa sasa tumefanya clean up, tumeongeza askari huko, tumeweka formed units, tumeweka askari ambao watakaa pale almost permanently. Kwa hivyo hakuna hali ya kuwa na wasiwasi kwamba labda kutatokea labda mambo ya utovu wa usalama. Akiaria gĩcagi-inĩ gĩa Kisii ndogo, Natembeya ahinyĩrĩria aciari macokie ciana ciao thukuru ona gũtuĩka no thukuru nini cicokereirie mũgarũ na ũrĩa kũratanyĩtwo. Wazazi waregeshe watoto shuleni kwa sababu wasipofanya namna hiyo watoto wanachelewa na masomo. Tumehakikishia kwamba kuna usalama kutosha, walimu wako kwa shule, wapeleke watoto shuleni na tuwapatia chakula wakikuwa kule kwa shule. Kahinda-inĩ rĩo kau, Natembeya no ugĩte atĩ ũteithio gũcoka kũheanĩrwo thukuru-inĩ ici ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhinyĩrĩria aikari mahũndũke na mũciĩ, na akongerera atĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ kĩrakungia wara na gũthiĩ kwĩguna na irio iria ibatiĩ gũteithĩrĩria ethari arĩa morĩire taũni-inĩ ya Ormoran. Watu wengi wanakuamilia kule mjini kule Ormoran kwa sababu kuna chakula kinapeanwa huko. So tunajua kwamba tukileta chakula pande hii, wazazi watakuja pande hii na watakuja na watoto. Housing sio challenge, maana ukiangalia kile boma ambayo ilichomwa, ile nyumba yenyewe nyumba kubwa haikuchomwa. Ile nyumba ndogo ambayo ilikuwa ni store ama ni jikoni ndio zilikuwa zinachomwa, zile za nyasi zilikuwa zinachomwa kwa urahisi. Kwa hivyo bado kuna makazi. Namba nini ya arutwo nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩyumĩria mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ Ormoran, na ũũ nĩ kumanagia na guoya ũrĩa aciari marĩ naguo, na kũringana na ũrĩa tũrĩkĩtie kuona nĩ atĩ aciari marĩ ona guoya ũcio, na mwĩhoko wao nĩ atĩ magacokia kana matanya mao nĩ atĩ magacokia ciana ciao thukuru wona ũgitĩri wagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.